Kũgeithia mũno mũthikĩrĩria, na ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Lilian Wanjikũ Kamau. Na ũmũthĩ nĩ mwega mũno, na nĩ ahurũkangĩte. Nĩ tũtirokire ira? Ĩ amba ũngeithie mũndũ ũgwĩtwo Lilian. Ĩ kũrahana atĩa? Gũtirĩ na ũũru, o nĩndĩrakinyire salama. Rĩu rĩ, tũtiragĩkũmicĩte mũno gũkũ. Nake Nĩ ũratũmicaga? Ĩĩ nake Ngai nĩ arekire magegania aratũma nginya gũkũ. Nĩ ũratũmicaga? Mũno mũno nĩ ndĩendaga kũ rĩera rĩa Kenya. Nĩ ũrakiraga ũguo ũkamici Kenya? Ĩĩ. Ĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ thimũ ya mũico ĩrĩa mwaririe na mami wanyu rĩ, nĩkĩ ũgathiĩ tondũ ĩyo nĩyo anga yatuĩkire ya mũico? Ĩrĩa wamwĩrire mwĩ thĩna-inĩ, ere ere Wakamau nĩwe ũngĩmũruta kũu amũrute kũu ti kwega. Ũgĩcoka ũkĩ disappear. Njeterere. Ndiaheire rĩngĩ. Matũrĩte mategũkũhe thimũ? Na rĩu rĩ, kũu ũraikaraga rĩ, nowe ũrarĩ kuo mũirĩtu? No niĩ ndirarutaga wĩra. Gũtirĩ na ũngĩ. Ĩrarĩ bamĩrĩ ya andũ aigana? Ĩrarĩ bamĩrĩ ya ciana kenda. Ciana kenda? Cia mũtumia ũmwe? Ĩĩ. Na rĩu ta rĩu wĩra ũrĩa ũrarutaga kũu nĩ wĩra wa kĩ? Wĩra wa nyũmba, wa kũhũra nguo, wa kũruga, wa kũhurahura ũguo nyũmba. Nĩ makwĩraga makuma thimũ nĩkĩ? Matiugaga. No gũkira o ũguo. Na nĩ wameraga nĩ ũrenda kwaria mũciĩ? Ĩĩ. Makauga atĩa? Makauga eterera. Ona intaneti-inĩ ndũrathiaga? Ndirarĩ na thimũ. Reke njuge nĩ wendo matarĩ naguo ngoro-inĩ yao. Tondũ angĩkorwo nĩ andũ me wendo ngoro-inĩ yao rĩ, thimũ ti kĩndũ kĩnene kũu. He andũ a embassy manjĩraga atĩ atĩ makũhũrĩire thimũ ũkiuga wĩ sawa, atĩ woragia nĩkĩ nĩkĩ ũracarĩrio. Hĩndĩ ĩyo nĩ oro rĩu June, June hĩndĩ ĩyo maũndũ maya matuĩka nĩ maneneha mũno YouTube-inĩ ũguo. Hĩndĩ ĩyo ambassador nĩguo ahũrĩire, nĩguo twaririe nake. Mwaririe atĩa? Ngĩmũria ngĩmũria nĩkĩ ũranyethera, akĩnjĩra aciari aku nĩ maragũcaria mũno mũno. Ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda kũinũka. Nĩ wamwĩrire nĩ ũrenda Ĩĩ, kũinũka? ngĩmwĩra warinaga na tajiri wakwa kũu Saudi Arabia maũndũ-inĩ moru. Ũkĩmwĩra nĩ ũrenda kũinũka? Na kumania hau ũyũ tajiri agĩthondeka passport na nĩkĩo ndĩrokire. Nĩ waumire ũthiĩte kũu embassy? Aca. Matiagũtwarire embassy? Matiandwarire. No maratathi marehire mothe. Nĩo makwĩrire rĩu nĩ ũrendeka mũciĩ aya gĩtonga gĩaku? Ũyũ nĩwe ũyũ tajiri mũthuri nĩwe wanjĩrire ndũme passport kũ Nairobi, ngĩmwĩra Nairobi. Mũtumia hatirĩ handũ twaririe nake. Aca. Na ihinda rĩu rĩothe rĩ, mũtirĩ hĩndĩ mwaimire, ihinda rĩu rĩothe rĩ, hatirĩ hĩndĩ rĩakorirwo mũkinyĩte atĩ nĩ ũkwenda kũinũka na na makaiga nĩ ũkũinũka? Niĩ nderaga mũthuri nĩ ndĩrenda kũinũka. Akanjĩra enda kwa bedroom agakira. O mũthenya twahĩtania na mũtumia tondũ nĩ twahĩtanagia mũno na mũtumia. Ngathiĩ ngamwĩra nĩ ndĩrenda kũinũka. Mũthuri akanjĩra enda kwa bedroom na ndekwaria. Kũu warĩ na bedroom yaku? Ĩĩ. Na ciana ici ingĩ ciothe ciakomaga o kũu? Nĩ makũherithagia? Aca ti ũguo mũno no kĩrĩa maherithagia nakĩo nĩ ĩno thimũ. Tondũ nĩ ndameraga nĩ ndĩrenda thimũ, nĩ ndĩrenda gũ nĩ ndĩrenda gũ communicate na mũciĩ. Ĩ wĩra? Wĩra wa nyũmba nĩ ndarutaga kama kawaida. Warutaga ta mathaa maigana? Kũrĩa kũrutagwo mathaa 24 tondũ ta hĩ. Warutaga mathaa 24? Ĩĩ kũrĩa kũrutagwo 24 hours. Tondũ me holiday, me holiday gũtirĩ cukuru. Aya, warutaga mathaa 24 hours? Ĩĩ kũrutagwo 24 hours. Ĩ gũkoma ũrĩkoma rĩ? Ũkomaga mathaa kũrĩa ti ũndũ ũmwe na gũkũ. Mathaa kũrĩa mahana atĩa? Kũrĩa mathaa nĩ manene, yaani mũthenya nĩ mũnene. Wanjikũ mathaa me kũnene atĩa? Kũrĩa mũthenya nĩ mũnene ti ta gũkũ. Mũthenya ma mũnene ma. Nĩ mũthenya mũnene? Mũnene. Mũthenya ũkoragwo na mathaa maigana? Ũcio nĩ wa Ngai ma. Kũrĩa nĩ mũnene. Mũthenya? Ĩĩ. Ti ta gũkũ Kenya. Na gũkoma ũgũkoma ta mathaa maigana? Gũkoma mathaa 5 ũguo kana mathaa 3. Kũrĩa andũ matikomaga mũno. Matikomaga mũno Saudia. Koguo wĩra ũkũruta mathaa 24 hours? Ĩĩ, wamenyerire. Wanjĩrire mũndũ mũtaiguanaga nĩ mũtumia. Ĩĩ, mũtumia tũtiarĩ ndũgũ. Ndendaga kuona ũhurũkĩte? Tiendaga. Nĩwe twahĩngĩcanaga mũno nake. Na hĩndĩ ĩyo mũkũhĩngĩcana nĩkĩ? Ĩĩ kĩrĩa nyũmba-inĩ ũguo rĩngĩ ndũnathambia wega ũguo. Akaiga ndũnathambia wega? Na hatirĩ handũ endaga njarie na mũthuri. Mũthuri ũcio? Ĩĩ, hatirĩ, nĩkĩo gĩatũmaga tũhĩtanie nake kaingĩ. Tondũ rĩngĩ mũthuri nĩ egũkwarĩria. Egũkorwo wĩ thĩna mũingĩ mũno mũno. Na ta rĩu rĩ, mũthuri egũkorwo agĩkwarĩria ũndũ ta wĩgiĩ kĩ? Wĩgiĩ ciana, tondũ icio nĩ ciana nini. Na no mũhaka ũcirore. Icio ciothe 9? Ĩĩ. Ciothe 9 ciraikaraga nyũmba ĩyo? Ĩĩ. Na no ũgũcihũrĩra nguo ciothe? Ĩĩ, na macini. Rĩu hau nĩho inegene rĩaumaga rĩa mũtumia? Ĩĩ, mũtumia ona thĩna mũingĩ. Ndendaga njarie na mũthuri wake, ũcio nĩguo thĩna mũingĩ. No irio nĩ wakĩrĩaga wega? Ĩĩ, hatiarĩ na thĩna he irio. Tondũ nĩ mũthuri ũgũrĩte. Na no nĩwe waruga? Nĩwe warugaga? Nĩ ndarugaga. Ũkaruga ciothe kana no twaku? Ciothe. Koguo ũkũruga, ũthambie, ũhũre nguo? Wĩra wothe. Mawĩra mau mothe? Ĩĩ. Na nĩ ũgũteithio hĩndĩ ĩyo? Acio kĩrĩa, acio nĩ ciana ciĩ cukuru. Acio makaruta hanini no nĩ ngaruta mũingĩ. Nĩ mathĩna marĩkũ ũrakoragwo namo wĩ kũu thĩinĩ? Gathĩna karĩa ũngĩona karakũgiaga wĩ kũu thĩinĩ nĩ ta karĩkũ? Rĩu thĩna ũrĩa mũnene ndĩrarĩ naguo, nĩ ndĩendaga gũkorwo na thimũ no ndingĩrahotire. Ũcio nĩguo thĩna mũnene. No niĩ nĩ ndĩroragia tondũ niĩ ndĩ maid ndingĩnengerwo thimũ. Kĩu nĩ kĩũria ndĩroragia, ona ciana ciaku nĩ iroragia kĩũria kĩu. Nĩ iroragia? Ĩĩ. Nĩ ciroragia baba wao na mami wao. Oh, makamũria kwa nini haumpei Lilian simu? Kwa sababu yeye ni maid. Na nikamwambia ndio. Baba na mama hawanipatia simu kwa sababu mimi ni maid. Nĩkĩo kĩũria kĩu. Gatagatĩ ka hĩndĩ ĩyo mĩaka yothe 7.5 rĩ, hatirĩ mũkenya mwaka ũmuonanĩte wakoretwo agĩũka kũu? Gũtirĩ. Atĩ rĩngĩ ũngĩhoya mũndũ ta rĩu ũrĩa ta rĩu nĩ kũu nĩ njiguaga rĩngĩ mũndũ nĩ athiaga agacemania na mũndũ akamwĩra ta he gathimũ gaku ĩ, hũre. Hatirĩ mũndũ mũngĩronanire? Gũtirĩ, ona ingĩronania nake nĩ ndereba. Kũrĩa Saudi Arabia ndingĩonire mũndũ ingĩahoire thimũ, tondũ umaga ũgĩthiĩ thoko ũthiaga na bamĩrĩ na ũgacoka nao nyũmba othe. Koguo hatiarĩ na chance ya kwaria nginya na ndereba. Nĩ kwarĩ na ndereba? Kana ndereba? Nĩ kwarĩ ndereba no ndiarĩ na chance ya kwaria nake. Arĩ ta wakũ ũguo? Wa India. Oh, wa India? Mũtiaranagĩria? Kwĩna andũ angĩ no ũtinde ũkĩaria na Na athuriwe wĩ maid. O hatirĩ handũ mũkuonana nake? Ũcio nĩguo watho wakuo. Ũngĩra atĩa mũndũ ũngĩciria gũkorwo ũngĩciria ũhoro wa kũndũ gũthiĩ kũndũ ta kũu? Mũndũ ũreciria gũthiĩ Saudi Arabia angĩenda gũthiĩ no mũhaka akorwo na sponsor ũramũ sponsor kuma Kenya nginya Saudi Arabia, no mũhaka aborwo ndagathiĩ gũikara ũguo. Ta rĩu we ũgĩthiĩ nĩ warĩ na sponsor? Niĩ ndarĩ nake, no ndaniborire ona hanini. Ũguo nĩwe wakũrekereirie? Ĩĩ tondũ nĩwe ndehokete maũndũ-inĩ mothe. Rĩu we nĩwamenyete kĩrĩa wacainĩte? Ndiamenyire tondũ nĩwe wacainĩte maũndũ mothe. Ndũrĩ hĩndĩ wathomire contract ĩyo? Ona ndionire. He handũ wamĩcainire? Hatirĩ handũ ndacainire. Koguo maũndũ mothe nĩwe wamĩkire atĩa? Nĩwe warĩ namo. Anjĩrire ndathiĩ mĩaka 2 ĩrakorwo mĩaka 7 na nuthu. Gĩtiribũ kĩu wakorwo wĩ kũu rĩ, nĩ wagũkenerera kana nĩ ũraigua wĩiganĩire? Reke njuge ndiaikarire na thayũ mũingĩ, no nĩ ndĩreyũmagia mũno na mahoya tondũ nĩ ndĩrahoyaga, tondũ nĩndamenyaga mũthenya ũmwe no gũgakinya Ngai ahingũre mĩrango njoke gwitũ Kenya na njokere bamĩrĩ yakwa. Ũranjĩrire wakinya airport thimũ ya mbere ũrahũrire ya baba wanyu? Ĩratuĩka mteja. Ndacoka ndĩrageria ya mami ĩraingĩra. Ndĩnacoka kũingĩra rĩngĩ? Ya mami? Ya baba wanyu? Ya baba ndĩnacoka kũingĩra rĩngĩ. Ndĩrahũra ya mami ĩraingĩra. Nĩho ndiahotire kwaria na mami. No nĩ ũkũnjĩrĩte thimũ ĩrĩa mwarĩtie ya mũico nĩ weragwo baba wanyu nĩ mũrwaru? Ĩĩ mami nĩ anjĩrire baba nĩ akorwo na accident. Na acio nĩ wamerire? Nĩ ndamerire, ona nĩ ndameraga ndĩna mwana. No matiatĩkaga notice. Magakira o ũguo. Mũgakĩonania na baba wanyu? Baba ona nĩ ndĩmuonire na kũ no nĩ njĩrire Ngai maũndũ mothe marĩ ona gĩtũmi. Atĩ nĩwe? Baba nĩ ndĩmuonire na kũ nĩ akuire, no nĩ njĩrire Ngai maũndũ mothe no magĩrĩru. Aratuĩka wa kũhurũka wega. Aya, koguo ndwoimire ũmenyete? Ndioimire menyete. No ngoro yakwa ona ndĩ Saudi Arabia, nĩndahutagio mũno nĩ ngoro ya baba no ndamenyaga baba maybe ti mwega harĩa arĩ. Thamiri nĩ yanjĩraga. Na rĩu andũ aya wamera baba wanyu nĩ mũrwaru rĩ, nĩ werwo nĩ mami wanyu baba wanyu nĩ mũrwaru rĩ, matiatindĩrĩire? Matiatindĩrĩire. Kwanja ona mũtumia tũtiendanĩte ona hanini. Yaani andũ aya monaga ta itarĩ bamĩrĩ. Ũyũ mũtumia ona yaani monaga ta itarĩ bamĩrĩ ũguo. Koguo nĩ ũramenyire kĩrĩa kĩratũmire thimũ yage kũingĩra ya baba wanyu? Ndimenyire ũmũthĩ. Ũmenyire ũmũthĩ? O nĩ ũheirwo ũhoro? Nĩ thire na gũkũ mũgongo. Nũ ũgũtwarire? Nĩtũthire na Nyambura sister yakwa. Na wakĩmuona? Na ndamuona mena Gatheri. Nĩ agĩkwĩrire hĩndĩ ĩno wahũragĩrwo nĩ mũrwaru, ti kũrwara akĩrwarĩte? Nĩ njĩrire ona ndaikarire ndathiĩ ona no mweri ũcio ũguo. Rĩu rĩ, nguga Ngai akũrathime, gũtirĩ ũndũ ũremaga. Rĩu nĩ ndũrakĩinũkire? Nĩ ndainũkire. Rĩu nĩ ndũraigua ũiganĩire? Nĩ ndũrona ũmũthĩ ndũhana ta ira? Nĩwona nĩ ndũraigua ndũhana ta ira? Ũmũthĩ ndũraigua wĩna gĩkeno? Nĩwona andũ ũrĩa moka gũkũ? Ona ndiretĩkia. Wona wendo ũcio atĩa? Mũnene ma. Nĩ wamaka ĩ? Na nĩndĩramakire. Mũno mũno. Gĩkena mũno. Ngai Shukran. akũrathime. Nĩ ma. Ũkwĩra mwĩroreri atĩa? Ciugo cia mũico. Ciugo cia mũico ingĩenda kuga Ngai ũtuĩke wa kũndathima na kũrathima bamĩrĩ yakwa. Gũcokeria ngatho mindia mũndũ wothe ũnyitanĩte naniĩ na mahoya. Ngai ũtuĩke wa kũmarathima. Wĩ mwega mwĩroreri wa Danjik TV, ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakũgeithia mũno harĩa ũrĩ. Nĩ ngenetio nĩ wendo wanyu, nĩ ngenetio nĩ inyuĩ, thengiũ mũno, Ngai amũrathime. Nĩ wega nĩ tondũ kuma rĩrĩa ndarehire rũgano rwa Lilian Wanjikũ wa Kamau, nĩ aingĩ mũno matũrĩte magĩkinyĩra, makĩũria Wanjikũ, Wanjikũ, angĩ maronaga o ndarehe mũndũ, makanjũria ĩnaguo wa Lilian, ngarehe mũndũ ũngĩ, ĩnaguo wa Lilian, ngarehe ũngĩ, ĩnaguo wa Lilian. No nĩ ndamwĩrĩte, ũhoro wa Lilian, Ngai nĩ ageraga njĩra nyingĩ mũno tondũ nĩ ũtũmĩte airĩtu aingĩ makorwo makĩhota kuma mabũrũri macio ma arabu. Na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ acio othe tũkoretwo magĩũka bũrũri ũyũ, nĩ Ngai nĩ egũteithia tondũ nĩ andũ aingĩ mũno kwĩna request tũkorwo na mũthenya wa gũcokia ngatho, wa kũrĩanĩra, wa kũnyuanĩra kũrĩa kwa mũciĩ wa Lilian. Nĩ andũ aingĩ mũno ma requestĩte, nĩ ndonire kairĩtu ka Wangige kana Miriani arĩ o kũrĩa Bahrain, nĩwe ũrarĩ wa mbere kũruta mbarathi iria cia ngano ici. Nĩ gũkĩrĩ mũhecimiwa ũgwĩtwo Coro, nĩwe mũhecimiwa wa itũra rĩa Karura rĩothe Rwaka, nake nĩ asuggestĩte akorwo e mũbango-inĩ ĩno, na nĩ kũrĩ na mũhecimiwa Jane Thogori na ũrĩa ũngĩ ũgwĩtwo Mercy Nungari na angĩ aingĩ makoretwo magĩ suggest tũkorwo tũthondeke kamũbango kega tũgũcoka tũkahota gũcemania kwa mũciĩ kwa nyina wa Lilian, tũrĩanĩre, tũnyuanĩre, tũgĩcokagia ngatho na tũgakorwo tumĩte kanitha kũrĩa nyina wa Lilian athomaga. Mũbango ũcio wakinyanĩra nĩ ngacokeria Ngai ngatho na nĩ ngaiga nĩ wega, ti niĩ ndĩraũthurire, nĩ inyuĩ. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, inyuĩ mũkoretwo mũkĩhoya na ithuĩ, Jesu aromũrathima, inyuĩ mũkoretwo mũkĩrũgama na Danjik, Ngai wa muoyo aromũrathima. Na ndamũcokeria ngatho na ndamwĩra Ngai atũre amũrathimĩte, Ngai atũre amuonekanĩte. Thank you. Itherũ kũngĩritũha na mbara nene, kaba gũikara kwa Ngai nĩ kũrĩ umithio. Ningĩ ũrĩa gũtukaga tiguo gũkĩaga, maũndũ nĩ macenjagio ũgetwo mũrathime. Nĩ ihinda rĩakwa, Ngai egocithie, nĩ marĩa manjaragĩrĩra magegeane, na arĩa mahũthagia mũno mone ngĩteithio, tondũ Ngai ndahoyaga rũtha kĩrathima. Ti wega gwakanagia ngoro na marakara, tondũ no makũneane moko-inĩ ma ngoma, agũthiũrũranie na gũkuĩre hakiri, wĩkore ũgĩka iũndũ njũru na ciĩ magigi. Nĩ ihinda rĩakwa, Ngai egocithie, nĩ marĩa manjaragĩrĩra magegeane, na arĩa mahũthagia mũno mone ngĩteithio, tondũ Ngai ndahoyaga. Twakaba mũciĩ ũyũ na thakame ya Jesu, kuma rũgongo nginya kenda twakaba na thakame ya Jesu. Ithe witũ wa matu-inĩ onake rekererie mehia make Ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩkĩo tũramũragĩte Mwathani nĩguo akaruta wũira, arutire wũira mũũru Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Bamĩrĩ ĩrĩa ĩtanĩtie na Ithe witũ wa matu-inĩ, no tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria Mũrungu. Mwathani ona andũ a itũũra matũrĩte marĩrĩte maithori Jehova. Ti kwĩyugithia tũreyugithia Mwathani, amũkĩra ngatho citũ Mũrungu. Ithe witũ wa matu-inĩ ona tũkĩanjĩrĩria tuĩka mũgeni wa gĩtĩo Mũrungu. Ũtuĩke kĩambĩrĩria ona kĩgatagatĩ-inĩ ona kĩrĩkĩrĩro Mũrungu. Ũyũ nĩ ũndũ ũgegetie thĩ yothe. Kuma na ũgoci ingĩgũcokera Mũrungu ũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩwe twerekereria maũndũ-inĩ mothe. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũrarigwo ũrĩa tũngĩgweta atĩa Jehova. Ingĩtuĩka kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩrĩro. Nĩ wega Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kana ka Wanjikũ Jehova. Mwathani nĩ kĩrathimo Jehova. Nĩ agakora karĩ o thayũ Ithe witũ wa matu-inĩ. Onake oka kuona mwana wake. Wĩra mũritũ nyina wa Cikũ arutĩte Jehova. Ona mwarĩ wake ndangĩhota kũmũrĩha Jehova. No Ngai nĩ ũkũmũririkana nĩ ũndũ wa ũguo ũramũcokeirie icokio. Nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku wa Mũrungu Jesu Kristo nĩ twacokia ngatho. Timu ya rũgoco nĩ mokire? Gũkũ nĩ kwa mama arĩa matoĩ hĩndĩ ĩrĩa cũcũ akoragwo harĩa ithuĩ tũrĩ andũ mareretwo na thĩna na hĩndĩ ĩrĩa mami aingatirwo acokire gũkũ kwao aikaraga kanyũmba karĩ harĩa nĩ mwena ũyũ nĩ mwena ũrĩkũ nyũmba yarĩ mwena ũrĩkũ karĩa karĩ ga tĩri karĩ mwena ũrĩa nĩkuo mami acokire. Mami erĩ wa ciana 9 na ngwĩciria nĩ niĩ ndarĩ kĩmwana kĩrĩa kĩnini tondũ karĩa karĩ kanini kairĩtu aingatirwo ge karũkenge ona gatiamenyaga baba wao na niĩ nĩ niĩ ndatigirwo kwa baba na hĩndĩ ĩrĩa ndatigirwo kwa baba acio angĩ othe magĩũka makĩitĩrĩra haha no nyina wa Njeri nĩ akĩrĩ mũhiku. Nyina wa Njeri nĩwe nyina wa Royce Kim niwe my sister ũrĩa mũkũrũ ũrĩa tũtĩĩte mũno na ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ona mathĩna athiaga gũkaĩra Mwathani arogocwo. Ũcio Ngai nĩ amũringĩire kĩama mahinda-inĩ macio nĩ akoretwo ahika kũrĩa Mwĩmuto. Nĩ niĩ ndatigĩtwo kũrĩa kwa mũthee no he hĩndĩ yakinyire o ta ũrĩa Musa onire ndangĩtũra kwa mũthamaki no nginya athiĩ agacarie kĩ andũ ao nĩguo ndokire kũndũ kũrĩkũ no igũrũ rĩa maũndũ macio mothe rĩ Ngai ndatigaga gũtuĩka nga gũthiĩ mũno wa Kabura na nĩ njũĩ nĩ mwathiĩ thabarĩ nene mũno na nyina wa Cikũ. Bwana asifiwe. Oima ngeithiai ũguo tu. Jesu akumio. Jesu nĩ mwega naguo hĩndĩ ciothe. Reke njuge nĩ ngenete mũno mũno nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ona no ndigwo nĩ ũrĩa ingiuga nĩ tondũ Ngai nĩ ekĩte ũndũ mwerũ. Mwathani arogocwo. Ndĩrahũrĩirwo thimũ ndĩ wa Ngigĩ na ndĩrakĩrwo ũrĩa gwathiĩ no uma na kĩhoto ndinemenya rĩngĩ ndĩrambire kũgũa nĩ kuoywo ndĩroyagwo. Mwathani arogocwo. Ndatara barĩ karĩa tũthiĩte na harĩa twambĩrĩirie na nginya harĩa twarĩkĩrĩria ngacokia ngatho tondũ mweri wa 7 nĩ kũrĩkanĩrĩria na Ngai. Bwana asifiwe. Ngai ararĩkĩrĩirie mweri wa 7 aroiga atĩrĩrĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ekũmĩgiria maithori na nĩ ekũrĩkanĩrĩria na ithuĩ. Tũkiugei atĩ andũ aitũ no gũcokeria Ngai ngatho. Mwathani arogocwo. O ta ũguo Gĩcũhĩ oiga mwana ũyũ reke njuge nĩ arũĩte mbara nene nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa arambĩrĩirie rũgendo rũrũ nĩ kwagĩire na thĩna mũnene mũtũrĩre-inĩ wake no Ngai ndagĩte kũmũrũgamia. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa Gĩcũhĩ angorire agĩũka akĩnjĩra oka nĩ ũndũ wa kĩci ya Wanjikũ. Wanjikũ ndarĩ kuo na rĩrĩa ndaiguire akĩoka nĩ ũndũ wa kĩci ya Wanjikũ ngĩmwĩra ingĩrai na ngĩmwĩra Wanjikũ nĩ maroka. Ngiuma nja ngĩhũrĩra Wanjikũ thimũ ngĩmwĩra hena andũ marakwenda akĩnjĩra Wangigĩ ngĩcoka ngĩmwĩra ona nĩ gũka aroka. Rĩu ndaimaga nja ngaria na Wanjikũ ngamera one njĩra rekei tweterere. Mwathani arogocwo. Gĩcũhĩ makĩingĩra makĩoya rũgano na moya rũgano makĩambĩrĩria na hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie nayo ndeto ĩragĩkinya kũndũ kũraihu tũkĩanjia kũhũrĩrwo thimũ nĩ andũ a nakũu magatũhũrĩra thimũ magatwĩra no maracaria ũrĩa megwĩka. Mwathani arogocwo. Reke njuge nĩ karũgano kanene nĩ tondũ ona nĩ mwatũiguĩte kwa mũiguithania twathiĩte na Wanjikũ e mũrwaru mũno ona he handũ twakinyaga nake akanjĩra wa Kabura ndiĩkĩra hau thiũrora nĩ anyita aingĩ nĩ moĩ ũrĩa ahanaga ngathiĩ ngamũkundia tũmaĩ Nĩ tondũ nĩ ndonaga nĩ orĩtwo nĩ hinya biũ. Tũgĩthiũrũrũka, tũgĩikara thĩ, tũkĩrana nĩ twakinya mũico. Bwana asifiwe. Tũkĩrorana, tũkiuga rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, reke tweterere Ngai. No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ ma toguo gĩcũhĩiga kũrĩa oimĩte, Ngai no amenyaga no gũkoimĩra ũrĩa ũkũrũa na ndeto ĩno. Nĩ tondũ Ngai ndatĩagĩra andũ maũndũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ gĩcũhĩ ndĩramũtuire Daudi. Haleluya. Nĩ tondũ aigire kaba akue akĩrũĩrĩra ma. Na mĩo nĩ yonekete. Bwana asifiwe. Aigire gũkua nake Wanjikũ oneke. Na ararũgama na ũma na gĩcũhĩ akiuga atĩrĩrĩ, ngũrũgama na ma kĩhoto kĩoneke nawe Ngai wĩyarĩrĩrie. Haleluya. Rĩu kwa ũndũ ũcio reke tuge nĩ tũkenete mũno makĩria ona inyuĩ andũ a Karura. Nĩ ndamũcokeria ngatho. Nĩ tondũ nĩ tũracemanagia na andũ aingĩ magatwĩra atĩ no tũramũhoera. Ndacokia ngatho on behalf ya family mawe woete guoko na igũrũ ũgaturia maru ũkĩra wa Ngai aririkane Wanjikũ amũkĩra ngatho citũ. Haleluya. O ũguo Wanjikũ arokire Ngai aramũrehe na thayũ. O ũguo aratukire ndege nawe wambĩrĩrie rĩu kwamũkĩra kĩrathimo nawe rĩu ũgethe. Haleluya. Marĩa mothe onawe ũhoete Ngai akĩrĩkanĩria na ithuĩ mweri ũyũ wa mũgwanja onawe ekũrĩkanĩrĩria nawe tondũ warũgama na bamĩrĩ ĩno kinya ndagĩka ya mũico. Haleluya. Koguo amũkĩra irathimo cia Ngai nĩ tondũ wa mawĩko marĩa mũtuĩkĩire. Niĩ nĩ hotetwo nĩ Ngai. Ona ciugo cia kanua gakwa ta menya nĩ ndĩrarigwo nĩ ũrĩa ingiuga nĩ ũndũ wa wendo wanyu mũnene na ũrĩa mũkire nĩ hotetwo nĩ Ngai ũcio. Amũkĩrai ngatho na mũigue biũ nĩ tũmũnyitĩte ũgeni rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tondũ nĩ mũrona ũrĩa Wanjikũ okĩte na riri. Haleluya. Shadraka na Meshaki maikio mwaki-inĩ rĩ, Ngai amarutire na ũhotani. Wanjikũ araumĩrire na ũhotani nĩ tondũ kũrĩ andũ maramũnyitagĩrĩra na mahoya. Jesu amũrathime. Mwathani agocwo. Mũtikĩngeithie. Ithe ndiarĩ o gũkũ. Ngĩka atĩa? Ũguo ndekaga. Tiganai naguo tondũ gũtiakĩiganire. Tagwo Jane G kana Jane Gathoni. Actually niĩ nĩ niĩ tũcokanĩtwo nake thutha. Nĩ niĩ kana rĩu kau ekuga kanini. Niĩ ona nĩ maingĩ ndageithagia baba na ndamenyaga nginya ngĩnoga. Ngiuga rĩu ndigũcoka kũmũgeithia. Tondũ ndamũgeithaga akĩnjũragia ĩ nĩ we ũ? Rĩu ngĩnoga na hĩndĩ ĩyo ũranjũria nĩ we ũ ndĩna ciana igĩrĩ. Rĩu ngĩnoga ngĩona nĩ ndĩconokaga mũno. Koguo ngiuga ndĩmwĩra mũrĩega ngathiĩ ngĩtigana na hau. Rĩu rĩ njĩrĩirie thabarĩ keheane rũgano rũu na niĩ rwakwa ndwaranjirie ũũ ngĩamba ngĩandĩka story Facebook ĩgĩcirculate mũno. Hau nĩho akina Gathoni wa Mũcomba manjethire na makĩnjĩra nĩ mekwenda tũthiĩ na nyina wa Shiko na ndĩmũtware nĩgetha heane rũgano rũu. Ngĩrũtwara twathiĩ tũkĩheana na agĩtuĩka nĩ ara follow up. Unfortunately mũheshimiwa witũ me ndũgũ mũno na ũrĩa ũkwenda gũthiĩ gũkinyia kinyi na mũtumia ũcio nyina wa ũcio watwarĩte Wanjikũ me ndũgũ mũno. Koguo rĩu rĩrĩa twathire ta ũhoro ũrakinyĩrwo rĩ, ũhoro wa gũthirwo kuma nakũ? Kuma na igũrũ. Na nĩho mwaiguire harehwo mũirĩtu nĩ Gathoni wa Mũcomba to ahũrĩirwo thimũ e Kameme akĩrwo ũrathũkia rĩtwa rĩakwa nĩkĩ nĩ mũheshimiwa. Koguo akĩhũrĩrwo thimũ akĩrwo ũhoro ũcio eke atĩa? Atigane naguo. Ngiuma hau he mwanake wake warũgamaga wĩtagwo Kamau wekagĩra kĩgoti papa arũgamaga kĩ MP arĩa matoĩ nĩ cani ũcio rĩu watwarĩte Wanjikũ thĩtu. Ngiuga ngĩandĩka akĩamba kwanja ndandĩkire ngiuga ene ngoma ĩkĩrũgama ambe atũnengere mwana witũ. Rekei ndĩmwĩre niĩ nĩ gwethwo ndethagwo nĩwe. Atĩ tondũ nĩ ndaiga atĩa nĩ ndoiga nĩ ndamwĩta ngoma ĩrarũgama handũ ambe aneane mwana witũ. Rĩu rĩ ngĩamba ngĩtigana na ũhoro ũcio ngiuga o Ngai witũ nĩ ageka atĩa. Koguo ũhoro ũcio rĩ rĩu rĩrĩa gĩcũhĩ araũnyitire tondũ nĩ twageririe mũno tũkĩgeria mũno tũkĩona na kũndũ kũngĩ nĩ kũ-risk tũra-risk ona waigua tũkiuga atĩ tũkĩihũria kanyũmba gaitũ no kũhũrwo ũguo kĩrĩa tũke tũcoke. Koguo rĩ tũgĩũka tũthiĩte rĩu tũrarũaga oro ũguo tũgaikia tũnyamũ Facebook no rĩu gĩcũhĩ nĩ arahotire gũkonka na arahota kũmũgucia nginya harĩa arĩ. Koguo nĩ tũthiĩte thabarĩ nene na rekei ndĩmwĩre andũ arĩa marona kaũndũ kau tarĩ kani ona kau twageragia gũthiĩ kũu nginya kwa mũiguithania ũcio ti wĩra mũhũthũ nĩ wĩra mũritũ mũno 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 tondũ ona ũngĩgakinya kũu ũrageria ũramba kũhũra thimũ nyingĩ mũno nĩgetha nginya ũheo time ĩyo na gũte nginya mathaa maku. Nyina wa Shiko by the way arĩ mũrwaru Ona ndirikanaga ambire gũikara handũ thĩ ambe aheo maĩ nĩgetha ambe ahorere. No Ngai witũ nĩ mwega tondũ rĩu rĩ haha tũkĩte kũgoca na nĩ tũhoete mũno. Ta rĩu ndahũrwo thimũ tondũ ndahũrirwo nĩ gĩcũhĩ. Mami witũ kũrĩra kũrĩa ararĩrire aroigire Ngai rĩu na ndĩigire mami witũ rĩu ningĩ thakame kwa kũhaica. Aroigire woi ndamũria rĩu maroka nakĩ ndamwĩra mami Wanjikũ nĩ airport tondũ aranjia tahũrĩra gĩcũhĩ ũmũrie aroka nakĩ. Ndĩramwĩra already nĩ ekĩte atĩa nĩ akinyĩte. Ngai witũ nĩ atũhotanĩire tondũ andũ arĩa monekaga ta marĩ amene rĩ Ngai witũ no akĩte atĩa. Niĩ ndĩmwĩraga ona mũkĩrora maũru rĩ mũkarora kawega karĩkũ kamwe tu mũtige kũrora maũru maingĩ ũkaiga maũru nĩ maingĩ no he kawega kamwe tu na kau nĩko gagatũma mũndũ aingĩre matu-inĩ. Ngwenda mũirĩtu ũyũ ũrakĩrĩ kũrĩa agĩũke haha Wanjikũ ona no moke nĩgetha mũndũ ũmwe ndeharagĩrwo njĩra ũkai na sister ciake mũke inyuothe haha mũhiki tayo. Hey, karibu. Mũrĩega? Wĩtagwo atĩa? Wairimũ. Aya, nengera ũcio ũngĩ. Ndũnaiga wĩ sister kana wĩ sister? Eh, sister yake. Mũrĩega? Marĩtwa njĩtagwo Wakonyo. Ũguo nĩ ndĩ mũkenu. Mũrĩega inyuothe. Na marĩtwa makwa njĩtagwo Nyambura na mũigue me mũciĩ. Niĩ nĩ niĩ wa Wanjikũ wa gatatũ na nĩ tũkenete mũno na tũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa mwana witũ nĩ onekete. Nĩ tũmwendete mũno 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 na twaiga Ngai nĩ thengiũ. Hatirĩ mũndũ ũngĩ tũkĩra Ngai thengiũ mũno tiga Ngai. Sawa. Haya. Mũrĩega inyuothe. Na niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Waithera. Nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa mawĩko maya. Ona ndikũ expectaga gũkorwo ũndũ ta ũyũ tondũ ndirarĩ kuo ira, no nĩ ndaigua ndakena mũno na ndahotwo nĩ wendo wanyu inyuothe na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehera sister itũ after 7 years. Nĩ mĩaka mĩingĩ mũno ona mũndũ no akue ngoro no Ngai nĩ aratũrorire na ritho rĩa tha. Ngai amũrathime. Nĩ muona mũndũ ũrĩa ngoma arendaga kũhiũka nake? Mũirĩtu ũyũ hĩndĩ ĩrĩa aumagarire agĩthiĩ athiĩte o kwĩyethera ena mwĩhoko na mwĩrĩgĩrĩro wĩiye wakwa ahota gũkanagĩteithia bamĩrĩ yao no nayo ngoma agĩciria mawega ngoma ĩramũciria kĩ maũndũ moru. Mũirĩtu ũyũ ngwĩciria nĩ athĩnĩkĩte mũno. Nĩ ũrahũra mbica mũndũ kũhingĩrwo mĩaka 7.5. Niĩ nĩ ndĩrageririe kwaria nake tũkĩinũka ndageragia kũmũhoja hoji ũguo na mũirĩtu ũyũ ndara any communication nĩ aragirĩtio. Mũirĩtu ũyũ rĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ ndamũririe waimagwo thimũ nĩkĩ ĩ mũndũ arute wĩra ndũngĩona thaa cia kũhutia thimũ aca nĩ hĩndĩ ciothe ũkorwo ũkĩruta wĩra. Koguo kwa njĩra nguhĩ ararĩ ngombo mĩaka 7.5 ahingĩirwo nyũmba ona ndararĩ na mwĩrĩgĩrĩro na ngoma nĩ njũru ciatũraga imũhenagia nĩ ũkainũka nĩ ũkainũka nĩ ũkainũka kũinũka gũtakinyanagĩra. Wanjikũ rĩrĩa arĩ gũkũ arĩ mwarimũ wa natharĩ na ona korwo nĩ aikarire gũkũ no angĩongereire mathomo na maica make mangĩrĩ mega no akĩrwo agĩcemania na andũ makĩmuonia handũ hena kĩ hena ũtũũro mwegega. Koguo we agĩthiĩ athiaga gwĩcarĩ ndamenyaga gĩterenge kĩrĩa arathiĩ gwĩka atĩa. Ũhoro ũcio nĩ wanjĩkĩrire kĩeha mũno. Mũndũ wĩna kĩoneki ngoma akĩbangaga akĩũrage no aconoke mũno ndacenjetie tondũ mĩbango ĩrĩa Ngai abangĩte igũrũ rĩa mũirĩtu ũyũ no ĩgũkinyanĩra na ũrĩa wendaga gũgeka bamĩrĩ ĩno no ũgeka atĩa no ũgeka. Ũmũthĩ nĩ ũkũhota gũtũgeithia ũkũhota gũtũgeithia. Mwathani agocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Lilian Wanjikũ wa Kamau. Kamau nĩ baba na nĩ ndĩmwendete mũno. Niĩ ndathire kũrĩa Saudi Arabia, no rĩu Ngai nĩ anjokia no nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo nĩ ndona mamu Hina, nĩ ndona sisters, nĩ ndona mwana wakwa, na nĩ ndona sister ũngĩ mũnini itatigĩrĩire. No reke njĩre Ngai nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe. Thengiũ ndingĩhota kĩarĩ maingĩ, no reke njuge tũrĩ o hamwe na Ngai amũrathime. Ũratwaraga kwa Wanjikũ? No ũririkane? Nditete memory. Ndĩratũraga kũrĩa Saudi Arabia nĩkuo ndarĩ kũruta wĩra wa maid. Handũ ha mĩaka 7. No acio nĩ maragiragia hũre thimũ nĩkĩo ndĩrakoretwo itokĩte. Ah, embassy manjĩraga atĩrĩrĩ, manjĩrĩte atĩrĩrĩ, mwana wanyu rĩ, nĩwe ũtarenda kwaranĩria na aciari ake, ona aroria, mũranjũria kĩ? Nĩ ũhoro wa ma? Aca, macio nĩ maheni. Hatirĩ handũ twarĩtie na embassy mũno, twaririe nake o mũthenya ũmwe, na ũcio twarie nake nĩwe wariricire passport cia gũka ciothe. Ĩĩ, ndamũria ũguo tondũ nĩ mendete kũhĩngĩca, kũnyonia atĩ Wanjikũ e sawa, na ona aroria nĩ aroria nĩ gũthu arauga nĩ gũthumbũrwo areka atĩa arathumbũrwo no nĩ mwaiguĩra na ciugo ciake cia kanua ti gũthumbũ. Ah, nĩ marendete nĩ mandete gũkinya handũ kũnyonia atĩ ona no hena anjũragia tũu nĩ tũba maũndũ twa mũciĩ tondũ ta rĩu mũndũ ũyũ ũrarĩ na Wanjikũ ndigũcitenderia mũno no no akinye handũ agakorwo we oĩ nĩ ngombo oire koguo kũmĩrekereria ũrarĩ ũhoro wĩ mũritũ mũno. Aya agacoka agatara mwana ũyũ atũrĩte gũkũ ĩ mangĩgakĩũria ĩ kana tiguo. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ arambĩte kũmenyithia maũndũ marĩa mothe magĩkagwo mabũrũri ma Arabu, na nĩkĩo Wanjikũ aragũire moko-inĩ makwa tondũ andũ acio ona nĩ maheaga mũndũ nginya ndawa athiĩ akanyua agakua. Mũirĩtu ũmwe arekereirio airport o kũu kũrĩa Saudia, akĩheo kanyamũ ga kũrĩa, na nĩ wega mũgataraga ciana cianyu iria ciĩ kũrĩa mũthenya ũrĩa arainũka aka make sure ndanarĩa kĩndũ kana aneo kĩndũ athiĩ akĩrĩaga. Ũcio aneirwo kanyamũ oro ũguo na mathekagia mũndũ mũno agĩkahũthĩra, no arenda ũthiĩ ũgatumbũkanĩre na kũndũ kũrĩkũ. Athire kũgũrũkĩra airport akĩhaica ndege, ningĩ akiuma ndege akĩriginyũka na kũu akĩgũrũka. Andũ acio nĩ mathũkagia andũ ciongo. Koguo monete Wanjikũ okĩte e mũgima na ngoma nĩ iraregete nake, na niĩ ngiuga ndigũ compromise mũtũrĩre wa mũndũ na muoyo wa mũndũ. Ta rĩu airĩtu arĩa ndanakorwo ngĩcarania nao, ndanerwo nginya njeherie nyamũ ciao, no ngarigwo andũ aya nĩ maramenya nĩ muoyo wa mũndũ marathaka naguo, nĩ maramenya no mwana o ta ũrĩa wao. Andũ thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 3 ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ kũgagĩa na andũ eyendi na andũ endi mbia, nĩ andũ matarĩ tha, bata wao tu nĩ mone mbeca mehũnie. Geko kana kuja kama kuja usalimiane. Sasa umeona mamu? Aseni. Majina yangu yote ni Peterson Kamau. Nimefurahia kuona mamangu. Asanteni. Rĩu ke twarĩrio nĩ mami wao tondũ kuma haha no mũndũ ũngwĩta nĩgetha no ũkwarie na ahoere mũhunjia. Gawarĩ mwana wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio ũkanjĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire wĩ mũndũ wĩrĩri wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Ona ndũkwaragia ah mũrathimwo mũno ngwĩciria nĩ mũrĩtwo mũtigathiĩ haraihu tondũ mũhunjia akĩrĩkĩrĩria no arĩmũhoera ĩĩ ena mũndũ ũgwĩtwo mũheshimiwa etagwo Jane Thogori nĩ ngwenda akuhĩrĩrie haha nĩgetha ageithie andũ na nowe ũkũhoera mũhunjia ah nĩ mũndũ wĩ ngoro njega mũno mũngĩmenya rũgano rwa rwa mũtumia ũyũ no mũmenye Ngai nĩ atũraga muoyo ah rekei ndĩmwĩre no hutie hanini tondũ we no aremwo kwĩyaria dada ĩno mathĩna marĩa ĩhĩtũkĩire mũndũ ũyũ twambanĩrĩire nake kanitha wa mwathi twĩ yuthi na ũhiki wake nĩ ndathire na ngĩina na tũgĩthiĩ tũkĩmũgĩra gwa tata harĩa ha gwa ithe wa Eddie tũkĩrũga mũno no thutha ũcio ngoma nĩ agĩcokire akĩmwĩhotorera na reke ndĩmwĩre onake kũrũgama haha ndĩmwendete tondũ nĩ mũndũ wa wĩtĩkio ndĩramwĩraga atĩrĩrĩ tondũ nĩ anominĩtirwo na anominĩtirwo na kĩũndũ gĩtoĩkaine kĩa Ngai tondũ ona angĩ nĩ mageragia no we akĩreherwo oro ũguo nĩ Ngai akĩrwo oya ndĩramũrathĩire gatĩ ga kũrĩa nĩ mũthwe ndĩretĩkia kau nĩ gaku na tondũ wĩ ngoro njega nĩ njiguaga ũrĩa ũingĩraga kũrĩa macinani wĩra ũcio ti wa tũhũ nĩ ũkarĩhĩrwo gũkũ thĩ na twakinya mũciĩ wa matu-inĩ Jesu akũrathime mũno nĩ ngwenda warie na nowe ũgũcoka ũtwĩtĩre mũhunjia mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ nake nĩ wa magegania mũno no njarie hanini tondũ ti niĩ ngũmwĩta Ah, gwitũ nĩ my sister tũmwĩtaga tũmuonaga na njĩra igĩrĩ sister na pastor na rekei ndĩmwĩre mũndũ ũrarutĩrwo wĩira nĩ andũ ao rĩ mũtikuona mũndũ ũcio nĩ mũndũ nĩ andũ angĩ andũ angĩ mahunjagia no kwao mũciĩ wathiĩ kuga maitumi nĩ mũhunjia kana nĩ mũhonoku ũ ũ tukĩhũrĩra Ngai rũhĩ koguo karibu mheshimiwa Thogori alafu ndio utatuitia mhubiri Bwana asifiwe. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tigai kũmaka tondũ Jesu nĩ ekaga maũndũ ithuĩ tũtangĩhota githĩ tiguo wa mbere ndĩmwĩre njĩtagwo Jane Thogori na nĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia andutĩte kũndũ kũraihu mũno na nĩ nyonete agĩtwarana hamwe nani akanyambararia akanduta rũkũngũ-inĩ koguo nĩ njiguaga kũnyiha ndĩ mbere ya Ngai na nĩ njĩraga Ngai ndũkanareke ndiganĩrwo nĩ kũrĩa ũndutĩte Bwana asifiwe ũguo mwerwo nĩ mũrũ wa ithe witũ twakoragwo nake yuthi o kanitha-inĩ no gwĩcemanagia na andũ na ngĩgĩka ũguo na ngĩgĩka ũhiki na maũndũ mothe no mũthuri athiĩ rĩrĩa Ngai atũrathimire akĩũra na niĩ ngĩtigwo ndĩhandĩte wega ngĩthiĩ kĩrĩma-inĩ ngĩhoya mwathani ngĩmwĩra Jehova ndĩrenda kwĩnyitania nawe tondũ arĩa menyitithanagia na Ngai matiũraga Bwana asifiwe niĩ ndaikara kwa mwathani Ngai arandirikana ngĩtũma nduĩke mũheshimiwa Bwana asifiwe ndĩrenda kũmũhe ũira ũyũ nĩgetha ndĩmwĩre magerio marĩa mothe ũgeragĩra Ngai e mbere no ũrĩhotana Bwana asifiwe maya mararĩ o magerio ma mũirĩtu ũcio wa Njikũ gũthiĩ na aikare ihinda rĩu rĩothe nĩgetha ithuothe tũcemanie gũkũ tuge nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga Bwana asifiwe ndaraikarĩte kũu tondũ wa gĩtũmi kĩngĩ Araikarĩte nĩgetha tũcemanie gũkũ twĩre Ngai nĩ ũhotaga na rĩtwa rĩake rĩambarario. Bwana asifiwe. Saudia nĩ gũthiĩte andũ aingĩ mũno, na gĩtarũ gwitũ nĩ gũthiĩte andũ aingĩ mũno, na magathiĩ mũndũ agathiĩ agathiĩ na agacoka agoka mĩaka ĩrĩ agathiĩ. Ta rĩu kũrĩ ũngĩ wa gwitũ wathire mĩaka ĩtandatũ agĩcoka wa agĩikara wa mũgwanja wa kanana akĩrwarĩra kũu, na aciari ake makĩhũrĩrwo makĩrwo mũirĩtu nĩ mũrwaru, na rĩrĩa maharagĩria mũirĩtu acoke o mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ, mũirĩtu ũcio akĩhurũka. Andũ acio nĩ macokire magĩcokia mũirĩtu. Rĩu ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, kũndũ kũu no muone tarĩ kũru mwena ũngĩ, no ta ũrĩa gũkũ Kenya mũirĩtu akĩandĩkwo wĩra, ithuĩ tuonaga kũrĩa andũ mandĩkanaga andũ oru biũ, ona rĩngĩ mũndũ ndaigaga airĩtu thikũ igĩrĩ, o kũu no kũrĩ agũrũki akuo. Rĩu no korwo acemanirie na ũmwe wa agũrũki acio. No ithuĩ tũngĩhoya Ngai amateithie na magarũrũke, tondũ nĩ tũretigĩra bũrũri ũcio. Ta rĩu tũronire nĩ kũrahingũrirwo andũ mathiage, thaa ici maratwarwo training, magathomithio, magacoka magathiĩ mageterera visa, okorwo wanathiĩ ũkora ndũgacoka kũu kĩ kĩ kĩ. No ithuĩ nĩ tũrahoya Ngai amagarũre, tondũ rĩngĩ ona no meke training icio, gũtuĩke mũndũ arĩthiaga embassy ya kũu agatiga passport yake, thimũ matigatunyagwo, no kũrĩ agũrũki marĩ kũu. Rĩu tũhoyagĩre arĩa marathiĩ, tondũ andũ no marathiĩ. Ũyũ no mũtino wanyitire ũũ, andũ nĩ mathiĩte. Tũhoyagĩre airĩtu aitũ, tũhoyagĩre anake aitũ arĩa me kũu, Ngai akameka wega na akamarathima. Koguo ingĩenda kũmũmĩrĩria na ndĩmwĩre ũyũ nĩ mũbango wa Ngai, na njĩre mam, tiga gũkua ngoro, ona ndũkorwo atĩ Saudi ĩyo tũrĩ ũmĩmenete. Ngai arĩ na gĩtũmi agĩtwara mũirĩtu ũcio kũu, na ithuĩ nĩ tũkũhoya Ngai ona twĩ thirikari-inĩ ĩno tũregane na wĩra wothe wa gũtua airĩtu aitũ na anake aitũ ngombo. Okorwo megũthiĩ kũmatua, ona acio marathiĩ twaigua kwĩna thĩna, nĩũkũhoya thirikari kũhingwo biũ, nĩgetha andũ aitũ matikanathĩnĩke tũgũthĩnĩka kũrĩa mũirĩtu ta ũyũ arathĩnĩkire. Ena mwana wake, ndangĩrekwo ainũke oke arore mwana wake. Koguo okorwo gũtigũthiĩ wega, ona ithuĩ nĩ tũkuga kũhingwo biũ. Ngai atũteithie tũgĩe na maũndũ gũkũ gwitũ, tũgĩe na maganda maingĩ, airĩtu aitũ na anake aitũ mandĩkagwo kũu. No okorwo nĩ mekũrũmĩrĩra mawatho macio maraugire, andũ nĩ mathiĩ magathũkũme, githĩ tiguo? Nao marũmĩrĩre mawatho, mũndũ akaruta mathaa macio marerirwo manana, agacoka akainũka mĩaka ĩrĩ yathira. No okorwo ti ũguo mekũrũmĩrĩra, thirikari nĩ njũĩ no ĩgũcoka handũ harĩkũ hau. Ndikwenda kwaria mũno, njuge ũndũ ũngĩ, nĩ tũgũkaga na mũheshimiwa wanyu Soro, nĩ ndĩramwĩrĩte kuma ira, ona tũrarĩ tũke, kũratuka mũno marakinya macereirwo. Ũmũthĩ nĩ auma oke, no ona ndanoka mbunge tondũ he handũ atũmirwo, na nĩguo wĩra ũrĩa athire kũruta. Andũ mandĩmwĩre atĩrĩrĩ, e hamwe na inyuĩ mũno, na mwabanga Thanksgiving ya gũthiĩ kanitha-inĩ, mũkamũmenyithia nĩ agoka mũcokie ngatho mwĩ hamwe. Anjĩra nĩ egũcerera family, na nginya maũndũ marĩa mothe mũgũthiĩ na mbere mũgĩkaga, nĩ ekũnyitanĩra hamwe na inyuĩ. Koguo njuge nĩ wega, niĩ nderirwo nĩ gĩcũhĩ, nĩ njũĩ ũhoro ũyũ kuma rĩrĩa wanagĩrwo nginya rendio-inĩ, na nĩ tũhoete mũno. Rĩu rĩrĩa gĩcũhĩ aranjĩire Wanjikũ nĩoneka, ona nyumire mbunge niĩ ĩtarĩ thiru, ndaigua nĩ ngwenda gũkinyithia magũrũ gũkũ. Mũkĩra Ngai nĩ wega, na niĩ ngorwo haha tũkĩra Ngai nĩ wega, tondũ ũyũ nĩ hinya wa Ngai, ũyũ nĩ hinya wa mahoya, ũyũ ti hinya witũ. Andũ marakuĩte ngoro na tũkariganĩrwo na tũkona ta wathirire, no Ngai arotire gũtuonia atĩrĩrĩ, atĩ ona ũndũ waku ũngĩgĩa thĩna mũingĩ, ona ũtũre ũgereire mathĩna-inĩ, mũthenya ũmwe Ngai no agoka akũriũkie na akũrute kuma mathĩna-inĩ macio, akwambararie. Bwana asifiwe. Koguo we nawe ũgereire mathĩna-inĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya waku, Ngai oka gũkuonia, ona ũngĩoneka ta wariganĩire kana maũndũ maku nĩ mathirire, kwĩ Ngai ũkaga akariũkia maũndũ mangĩ. Koguo niĩ ingiuga Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega, na twĩ hamwe na inyuĩ mũno, ũteithio ũrĩa mũkwenda, ona nĩ Thanksgiving ĩyo ĩgĩkwo kanitha-inĩ ũcio, nĩ ngahoya Ngai andeithie ngoka tũthome hamwe, twĩre Ngai nĩ wega na tũcokie ngatho. Ona mũngĩgathondeka karuga githĩ toke gatũkĩrĩanĩre, ĩni nĩ tũgũthiĩ tũgĩteithanagia. Gĩcũhĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũbanga gakorwo ge kaũndũ kanene, tũke tũrĩe twĩ hamwe, twĩre Ngai nĩ thengio, tũcoke tũthiĩ kanitha ĩmwe, githĩ tiguo? Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Rĩu ndĩrenda kũhoya nĩgetha hoere ndungata ya Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ndungata njitĩrĩrie maguta, tondũ nĩ ndĩmĩũĩ na nĩ ndĩmĩiguĩte. Koguo rekei tũhoe nĩgetha tũmũkaribishe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, nĩ twagũcokeria ngatho na twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Jehova Ngai harĩa tũkinyĩte Baba nĩ tuonete guoko gwaku, nĩ tuonete hinya waku Mwathani. Gĩikaro gĩkĩ kĩanarĩrwo Mwathani, kwanethwo njĩra ya gwetha Wanjikũ na akaga Mwathani, no nĩ ũrakinyirie ihinda Baba nĩgetha ũrehe Wanjikũ thĩinĩ wa bamĩrĩ yao na nĩgetha gĩkeno kĩao kĩiganĩre. Jehova nĩ twakwĩra nĩ wega, nĩ twagũcokeria ngatho, twaiga ngumo na ũgoci irogũcokerera. Ũndũ ũyũ nĩ tũĩ ndwekire o ũguo tũhũ Mwathani, ona ndwakumire na thutha Jehova, no watũmaga nĩgetha tũgoka haha tũcamanie, tuge Ngai nĩ ũhotaga, Ngai nĩ wĩkaga, gũtirĩ ũndũ kumaga na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuothe Mwathani twambararia moko maitũ, twaiga ngumo na ũgoci igũcokerere, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Mwathani nĩ kũrĩ na mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa mũtũhe kiugo gĩaku Jehova. Twahoya Ngai ithe witũ gĩtuĩke gĩa gũtũteithia. Rĩngĩ ũndũ ta ũyũ wekĩkire nĩgetha kiugo kĩrĩa gĩkũhunjio mũthenya wa ũmũthĩ kĩhutie ngoro ya ũmwe Mwathani na akona muoyo wa tene na tene. Nĩkĩo nĩ twamũhoera Jehova ũmũhũthĩre Ngai. Nĩ tũĩ we no combo mfalme wa amani, no nĩ tũĩ nĩ ũkũmũhũthĩra ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire. Twamũirigĩra na thakame yaku Ngai, akĩrũgama haha Ngai, ũmũikũrũkĩrie roho waku mũtheru ũtaware thĩinĩ wake Ngai, na nĩgetha tũkinyĩrwo nĩ kiugo gĩaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatiganĩria moko-inĩ maku Ngai, nĩ tũĩ Baba nĩ ũgũtwarĩria ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Haya, ndĩrenda tũrũgame na igũrũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩagĩrĩire gũkaribicwo ũrĩa kĩagĩrĩire. Tũhũrĩre mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ rũhĩ nginya akinye haha. Mũhũrĩrei rũhĩ rwega, mũhũrĩrei biũ nginya akinye. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai na no nginya tũkĩhe gĩtĩo. Karibu, karibu sana na ũrehe kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩire na nĩ tũĩ nĩ tũkũrathimwo. Igũrũ rĩa mahinya ũcio wĩ igũrũ mũno tũtwarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya ũcio wĩ igũrũ mũno tũtwarĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya ya mĩrongo ĩtano ĩroiga mũndũ ainĩre Ngai rwĩmbo ya mĩrongo ĩtano ĩroiga mũndũ ainĩre Ngai rwĩmbo ũcio wĩ igũrũ mũno. Ona hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciarĩ bũrũri wa Misiri, mũthenya ũrĩa moimaga, merirwo atĩrĩrĩ, Tonyai kũrĩ atumia acio a Misiri na inyuĩ mũmeere atĩrĩrĩ, inyuĩ atumia aya a Ayahudi, mamũnengere indo ciothe cia thahabu. Akũhe mindira ĩkorwo nĩ ya thahabu, akũhe mbete nĩ ya thahabu, akũhe nguo ĩkorwo ĩgometio na ndigi cia thahabu. Kwaragio thahabu, thahabu, thahabu. Ndĩrenda kũmwĩra mabũrũri macio ti hĩndĩ matonga na ti Ngai mahakire nĩgetha matuĩke a gũtonga. Nĩ Ngai waigire kũu na akĩmaigĩra ũtonga ũcio. Mwathani Jesu arogocwo. Na nĩkĩo Ngai aratwarĩria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ megũkorwo magĩthiĩ mabũrũri ma na nja, mũndũ hapeni gũka kũnjĩra tũhoe nake, nĩ ndĩmũthomagĩra maandĩko maya ngamwĩra nĩ ũrĩ na kĩhoto gĩa gũthiĩ bũrũri ũcio ũrathiĩ, no ũkinye kuo, wakinya kuo ũwĩgwatĩre, na kwahoteka ũrũme tĩri ũwarĩrie ũwĩre ndoka nĩ ndakinya gũkũ na ndakwĩgwatĩra we bũrũri ũyũ, tondũ Joshua nĩguo erirwo, na we wĩtĩkĩtie na mwana waku wĩtĩkĩtie, ithuĩ twĩtĩkĩtie twagĩrĩirwo harĩa hothe twathiĩ tũkamenya Ngai wa Joshua nowe Ngai witũ. Joshua nĩ kwenda endete Ngai akamwĩtĩkia na akarũmĩrĩra maathani make. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩkĩ athurirwo gatagatĩ-inĩ ka aingĩ oe mantũ ya Musa? Tondũ nĩ Jehova amwĩrire Joshua, ndungata yakwa nĩ ĩkuĩte, na rĩu we wĩĩkĩre hinya, nĩwe ũkũringia ciana ici cia Isiraeli Jorodani ikinye bũrũri ũrĩa mekaga atĩa, na ndũgetigĩre, tondũ ũrĩa ndĩratũrĩte na Musa ndĩmũtiragĩrĩra, ndĩmũmagĩrĩria na ngamumĩrĩra na ngaria nake, ũguo noguo ndĩgwĩkaga. Kuoguo ndũkagĩe guoya, wakinya kuo o itũũra wĩgwatĩre. Rĩu ndĩkĩmeraga wakinya bũrũri ũcio wĩgwatĩre na ũcokerie Ngai ngatho, ũrũgame na maandĩko macio. Nĩwe werire Musa, Joshua, na ũmũthĩ nĩ niĩ Joshua, nĩ niĩ ndĩ gũkũ. Ũgakĩra Ngai ũguo, bũrũri ũyũ ndakinya na makinya makwa Nĩ ndawĩgwatĩra Mwathani Jesũ arogocwo. Kwa bũrũri ũyũ rĩ ndũgathũkĩre. Bũrũri ũyũ rĩ na indo ciakuo rĩ nĩ ngwenda gũciĩgĩra na kĩ? Gũciĩgĩra nacio. Kũndũ ũguo ndĩrenda kuga mabũrũri macio tũmarathime, tũtikamarakarĩre, tũmarathime na andũ acio mũno tũmarathimage tũkĩraga Ngai nĩ wamombire no ndwamaheire kĩu. Kĩu nĩ ngoma ciekire atĩa? Nĩ mathaga ma ngoma na no tũtũme maũrwo. Gũtuĩka ngombo. Andũ aitũ matigũtuĩka ngombo. Ũtonga ũrĩa ũĩ ũtũigĩre wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ twawĩtia. Wĩna hinya na ũhoti wa kuohorithia ũtonga ũcio. Thahabu i Kenya no kwa ituĩ kuo ciũmbwo na ikũre. Maguta maitũ to Turukana maiyũre kũndũ guothe nao andũ mokage gũkũ gwitũ kũruta wĩra na tũtikanerĩhĩrie nĩgetha ciana citũ itigathiage kũu kana irutage wĩra kũ kũhingũrwo twĩtie industries nyingĩ nĩgetha twĩke atĩa ciana citũ irute wĩra athuri aitũ na atumia aitũ marute kĩ marute wĩra. Koguo ingĩkiuga atĩrĩrĩ tũkĩhoya mwakĩigua gĩthomo nĩ mũkĩigua gĩthomo mwakĩigua indo ciothe nĩ cia bũrũri ũcio ũguo ũrekire ũrĩa ũhoro wa njikũ twagũthaitha wohore angĩ kũrĩ angĩ me cioho-inĩ ti cia kũu no nĩ cia mehia ũhoro athuri aingĩ atumia aingĩ anake aingĩ airĩtu aingĩ moime mehia-inĩ matuĩke aku marutage wĩra mwega ũgakena wĩra ũhũthe Mwathani nĩ wega maũndũ-inĩ mothe Ngai ũho Ngai thiĩ na mbere na gũtũtungatĩra thĩinĩ wa tũra Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amwe ithuĩ twahoya tũgũcokeria ngatho. Ngai amũrathime. Manyarĩ aya nũngari nĩoka na timu yake koguo nĩwe ngũnengera nĩ ũkũmenya. Makofi kwa Bwana. Mheshimiwa, huyu ni mheshimiwa wa Kiambu County. Makoragwo kaunti ĩmwe na Jane Thogori. Ngai gũtirĩ Ndacibini ya gũikia mahoya marĩa theru. Ĩ mahoya hoyaga wĩ gũkũ thĩ, ti wĩra wa tũhũ rutaga. Mahoyo hoyaga wĩ gũkũ thĩ, ti wĩra wa tũhũ rutaga. Atĩ kwa Ngai gũtirĩ kĩ? Ndacibini. Ndirie nĩtamba wĩikare hau. Ngai, ĩ Ngai tu wa magegania. Na mana ũrĩa ũthakaga na Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiugaga kĩrimũ nokĩo kiugaga atĩa? Gũtirĩ Ngai. No itũra rĩa Karura gĩthima marauga nĩ kũrĩ kĩ? Nĩ kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa makwa niĩ njĩtagwo Mercy Ngai na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Mwathani. Na nĩ ngenete nĩ kũiguĩrwo tha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Gaka nĩ kamenya nĩ thiaga na twana. Enda kamero. Karĩ nyarĩ. Akĩrĩ kwa arenda. Na nĩ ngenagĩra ũhonokio ũcio wa Ngai na kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Na njuge nĩ ndĩraga ciugo iria ingiuga nĩ tondũ nĩ hotetwo nĩ wega wa Ngai. Ira nĩ tũngĩrarĩ na inyuĩ gũthiĩ airport arĩa marathiaga airport no ndĩroheka no maũndũ ma ũtungata. Harĩ o mwanake ndĩrarĩ kũ rescue handũ na kũratuka na ndĩrera Gĩcũhĩ na Jane G ndikũhota. Na ũhoro wa Lilian nĩ ũhoro wa kũgocera Ngai. Tondũ ũkorwo kwĩ rũgano rwatũritũhĩire. Rũgano rwake nĩ twekire mũiguithania, ĩ mũtiraririkana? Na mamu wao akĩrĩra mũno. Memo kidogo ya kwenye tuko. Gũkũ gwĩtagwo Karura gĩthima. Na marĩ na mũtumia ũyũ nĩ ngũririkana wega mũno. Na mamu arĩ na maithori maingĩ mũno, ndambĩte gũthumbũrwo mũno nĩ Jane G. Ngwĩciria he ũndũ mwĩtanĩtio nao. Jane G nĩ atũthumbũrĩte mũno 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 mũno. Na tũgĩka rũgano rwa Lilian. Na nĩ tũingĩrĩte mawabici-inĩ maingĩ mũno bũrũri ũyũ na kũmwe tũkarumwo Jane G nĩ ũyũ ũguo gũkaritũha no nĩ tũkũgoca Ngai tondũ mũgambo rĩrĩa wathi rĩera-inĩ No okorwo Lilian abangĩirwo ũndũ mũru, rĩu gũkĩmenyeka mũndũ ũyũ tondũ nĩ agwetwo mamu na nĩ watũhunjĩria wega mũno na mabũrũri mau wagweta nĩ ngũthiĩ onaniĩ. Amen. Ngwĩciria agĩkĩonwo aikare ũguo na ũhoro ũcio tũtiatigithĩirie na gĩcũhĩ na Jenny G ona thutha ũyũ ũhoro ũcio ũrathiaga na mbere na ũhoro ũcio niĩ nĩ ũngegetie mũno ũrĩa Ngai arutaga wĩra na niĩ nĩ njũĩ mũtumia ũcio nĩ arehingagĩra gũkũ akahoya na itũra rĩrĩ nĩ rĩrahoyaga na nĩ twaigua nginya mũhunjia nĩ ainĩrĩire nginya akiuga Saudia. Ũguo nĩ ũhoro mũnene mũno wa kũgocera Ngai na we Lilian wĩna destiny nene mũno wĩrutĩte bũrũri ũcio na andũ mekagwo maũndũ na tũrona we nginya wĩ nomo onokorwo nĩ ũkũ need a lot of counseling tondũ maũndũ marĩa agereire mũndũ ndarĩ thimũ nĩ atunyirwo mũmũtwari aragia ũrĩa ekwenda tũthiĩte nginya gwake tiga ciĩ ũhoro warĩ mũritũ mũno no ũhoro wa Lilian nĩ ũndutĩte atĩrĩrĩ atĩ ona ũngĩkorwo wĩtuaga kana wĩ mbia kana wĩyaine na gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩte Ngai. Rĩu nĩ ngũgũra bando igĩrĩ cia nga maguta ĩrugagwo na kĩ na mũcere reke ngwĩre na ihĩĩ cia gũkũ itikanagirio gũka irua rĩtarĩ ihĩĩ rĩtirĩ ũndũ Ngai nĩekĩte magegania Ngai nĩekĩte magegania tũtangĩhota gũtarĩria. Rĩu ũguo nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ mũhunjia mũndũ wĩra wake nĩ wa kwĩra airĩtu arĩa marenda wĩra na nĩ wega ũgaikia kĩndũ mũhuko mũirĩtu athiĩ mwana wene hau na hau ona ndũngĩenda kuoya thimũ ya mamu wao ũcio nĩ wĩra ũrĩkũ rĩthĩ ti wĩra wa ngoma tondũ wĩna mwana kwanja nĩkĩ kĩa bata na kĩa goro ta mwana wa mũndũ wenda ũnjĩre mũtumia ũcio nĩ arĩa akoma akona toro ũtoĩ mwana waku akoragwo kũ ũterĩga kũmũigua ũcoke ũgatuĩka atĩ mwana ũcio waku ũrĩa wamuoire ona thimũ ndoyaga ahũrĩrwo araria ũrĩa ekwenda andũ acio nĩ mekwenda makinyũkĩrio makinya mũndũ wothe ũtwaraga mwana na kũu thimũ nĩ maranagĩrie na gũkorwo na mũtaratara wa atĩ andũ nĩ mareka atĩa nĩ mararanĩria tũkamenya progress ya andũ acio makahoreria thimũ tondũ nĩ mamenya niĩ nĩ niĩ ndĩraheana namba ciao na ngakorwo ngĩndĩri nao no rĩrĩa ndaiguire Lilian nĩ akinya ngacokeria Ngai ngatho tondũ no nderaga gĩcũhĩ Lilian arĩ muoyo ona akorwo nĩ ekĩtwo ũru bata arĩ muoyo na rĩrĩa tũkamuona nĩ tũgacokeria Ngai ngatho nĩ twahotire kũrũa na embassy nginya kũigana nginya Lilian ararutwo Ngai amũrathime. Rĩrĩa aumire kũrĩa nake rũgano rwake arutire namba he Lilian rĩrĩa twapostire rĩrĩa rũgano rwa nyina wa Lilian nĩho arutire namba yakwa na tũkĩanjia kwaranĩria e hatĩka-inĩ tũkĩrũa mbara yake na akĩhota gwĩka atĩa nake rĩrĩa aimire akĩnjĩra na rĩrĩa Lilian akauma ũkanjĩra no nginya ngoka tũcokerie Ngai ngatho. Family sister cia mũkuhĩrĩrie na mami wao kuhĩrĩriei haha. Mwathani agocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Lilian Wanjikũ wa Kamau nĩwe ũcio ũtũmĩte mũke haha reke njuge nĩ ndacokia ngatho ona ndiretĩkia ndĩrona taĩ harĩ kũrota ũguo na ndiretĩkia wa kukufuata mpaka huko lazima upigie marafiki wako familia yako usiende hivyo basi. Family ũkai haha. Aya tũkũhoera arĩa aya nĩo mekũrũgamĩrĩra pastor nĩ ũgũthiĩ na mbere. Onye mũthamaki wa riri nũ mũthamaki wa riri nĩ Jehova ũcio njamba ya ita Nĩwe mũthamaki wa riri. Nake Jesu oigire atĩrĩrĩ, kanitha ũrĩa gwaka igũrũ rĩa ũguũrio ũrĩa warĩ na Petero rĩ, kũmenya Jesu nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai rĩ, kanitha ũcio wakwo tondũ nĩ igũrũ rĩa ũguũrio rĩ, ona ihingo cia kwa ngoma itikawĩtiria ona atĩa. Ihingo icio no tacio Daudi aragĩria iria ciagiragia ciana cia Isiraeli ithereme. Ona rĩu ihingo ciothe iria iratũrĩte igirĩrĩirie mũciĩ ũthereme, atĩ ũrĩa ũyũ nĩwe first born, nĩguo first born nĩwe ũkoragwo na cabi. Koguo ngoma nĩ ahũranaga mũno na marigithathi nĩgetha atunye cabi, no cabi itũ nĩ yeka atĩa? Nĩ yacoka. Koguo mũciĩ ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere ngoma akĩendaga na atekwenda, tondũ ũmũthĩ tũkĩte gwatha ihingo ciothe cia ngoma, ihingo cia ndereri, gũtirĩ makania kana nĩ cia ndĩra, kana nĩ cia mabamĩrĩ, kana iria ciĩtuaga ta honoki, ihingo ciothe nĩcio tuoka kugĩrĩria na gũciunanga na ũndũ wa hinya na ũhoti wa Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na ciothe twaciunanga na twacikĩria mwaki. Koguo kĩgongona gĩothe kĩũru kĩa wũiru, mũthenya ũmũthĩ ndũgamĩte mbere ya Ngai Ithe na Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru na kanitha mũtheru wa Ngai ũyũ wĩ haha, nĩ ndamomora kĩgongona gĩothe gĩa Caitani, altars ciothe iria ciugaga matigatherema, ndoka kuga mathereme, mathereme. Mĩrango ya irathimo na ya thayũ na ya gĩkeno nĩyo twahingũra. Ciana ciao ciothe Mwathani, rĩu nĩ ũgũthiĩ ũgĩciĩkaga maũndũ mega Ngai, tondũ nĩ ũmaiguĩrĩire tha na nĩ mona guoko gwaku Ngai. Nĩ wega tondũ kĩrĩro nĩ gĩakinya mũico Ngai, tondũ nĩ wĩkĩte wega Mwathani. Ndaria ũtheremu Ngai, ndaria thayũ na gĩkeno. Nacio indo cia Mwathani iria ciraikarĩirwo nĩ ngoma, iria iremeretio nĩ ngoma Mwathani, twetĩkia nĩ ciarekio, nĩ ciarekererio, twaria kũrekererio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Na tondũ twĩrĩte tũtikarume ũcio ũrekĩte maũndũ macio, Jehova ũcio wa mũhĩnjiri, ndagũthaitha ribacakara. Miaka ĩtano na ndathiĩ kũrĩa nĩndathĩnĩkire mũno na ngĩkorwo ngĩrĩa thĩna no nĩndaikarire ngĩambia kũhoya ũteithio, ngĩhoya embassy no nĩmarĩire wrong I think nĩgetha kũhota kũndeithia, no nĩndateithirio nĩ Ndaji TV nĩyo ya Daniel Gĩchũhĩ, nĩyo yandutire kũrĩa tondũ nĩyahotire kũhũrana na embassy. Ta njĩra mĩaka ĩyo ĩtano ũraikarire kũu, wĩra ũrahanaga atĩa, nĩ mawĩra marĩkũ mũrutaga kũu, na kwĩna Akenya angĩ marathĩnĩkĩra kũu? Kũrĩa Kenya nĩ aingĩ marathĩnĩkĩra kũu, tondũ ona rĩrĩa ndarutirwo nyũmba ĩrĩa ndarĩ, kũrĩa ndathire wabici nĩ ndakorire airĩtu aingĩ marĩ na thĩna, ona angĩ makomete mathibitarĩ makĩrutagwo nĩ ũndũ wa gũkorwo matingĩhota kũinũka nĩ arwaru. Tondũ ona kũrĩ ona ũmwe mũrwaru wena maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wothe, ndangĩhota kũinũka, rĩu no aciari ake mathire kũrĩa. Nĩ wĩra ũrĩkũ mũrutaga kũu? Wathiĩ kũu werĩrwo nĩ wĩra ũrĩkũ mũthiaga kũruta? Kũrĩa wakinya mũndũ arutaga wĩra wa nyũmba. Ũgĩtwarwo werĩtwo ũrĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Mũndũ nderagwo wĩra ũrĩa ũrathiĩ kũruta. Wathire ũgĩkorerera nĩkĩ mũreka maũndũ ma gũthambia nyoka, gũthambia ngui na maũndũ mau mangĩ? Ikawa miaka miwili, wacha iache ikiwa miaka 7 ama miaka 8. Tuko sana. Upate chance tena labda halali na upate barua zenye zinafaa. Utatoka nje ya nchi tena? Wacha niseme mi siwezi rudi huko kwa sababu hakuna freedom, hakuna freedom. Afadhali kukaa Kenya, kufanya kazi Kenya, uwe na furaha na familia yako, marafiki. Mtu anataka kwenda kama kesho. Muongeleshe. Mtu ambaye angetaka kwenda kesho, Ama siku nyingine yote. Yaani ana matamanio ya kwamba hakuna shida, wacha aende, lakini akienda wacha apate awe na simu ya familia yake, na akifika huko asaidiwe na balozi wa Kenya. Balozi wa Kenya huko Saudia afanye kazi na achunguze wa Kenya sana. Weka kelele mama. Wero, eka atĩ ũguo. Rĩu nĩwe na kana gaku rĩu kau. Mtoto wangu anaitwa Kamau Wajibu, nampenda sana na nimwambie kutoka saa hizi tutakuwa namwacha kila siku, tukienda tutakuwa tunaendelea. Tũnyitĩre kaine kana kau ũgaikia igũrũ. Njĩtagwo Hannah Njeri Wanjiru, nyumĩte kaũntĩ ya Nakuru kũrĩa Lubukia. Ndĩ gũkũ Karura kwa nyina Lilian. Ndĩrahũrĩirwo thimũ nderwo Lilian nĩ akinya, na ndĩrauga no nginya njũke nginya mũciĩ hakikishe kana nĩ ma. Rĩu nĩkuo ndĩ na nĩ ndona Lilian na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo Lilian e muoyo na ena afya. So tukauga nĩ wega tondũ kuma kũrĩa nĩ hinya wa Ngai, tũtiramenyaga kũrĩa ararĩ, tũtiramenyaga kana e muoyo kana ena kũ, no tũkera Ngai nĩ wega nĩ gũkorwo nĩ amũcokia na amũcokia na ũgima mwega wa mwĩrĩ. And then tukauga wale wako Saudia, Mungu atawasaidie. Kuna wengi wako na matatizo, kuna wengi wanapata tabu kwa mashinda ambayo wanapitia, kwa kuwa embassy haichukui maanani kwa wale ambaye wanapitia matatizo. Mtu anaangamia akiomba msaada, unaangamia. But Mungu wako anatetea watu wake. So tunashukuru Mungu kwa kuweza kuona Lilian. Nilikuwa napata shida sana kwa sababu sikuwa namsikia, nilikuwa na hofu kwa sababu wale watu nawajua, kwa sababu wanaweza kufanya kitu kibaya. Kwa hiyo miaka 7 huwezi kujua mtu naongea nyumbani kama ako uhai au ako wapi. But tunashukuru Mungu kwa kuweza kumuona na akaweza kurudia wazazi wake akiwa uhai, na furaha ikakuwa katika familia yake na hata jamii. Na hata wale wote walikuwa na support kwa maombi, tunamwambia asanti na Mungu ambariki, muendelee hivyo hivyo kwa kuweza kushikilia. Na wale wote waliweza kuingia katika hiyo maneno na kuyasupport sana ndio aweze kutoka kule, Mungu ambariki sana. Na pia tuseme embassy ya Kenya iweze kufanya kazi ambayo inayofaa kwa sababu imelala. But iamke, tuombe serikali ya Kenya ingilie kati kwa sababu wasichana wengi wanateseka kule, hata kama si Saudi Arabia peke yake, hata wale wako Iraq na sehemu wengine. Tuwaombee Mungu aweze kutoka na mambo yote ndio iweze kuwa salama. Nashukuru sana. Thank you. Naitwa Marion Ruta. Yes. Hapa kwetu ni Karura Githima. Yeah. Kwa bari ya Gathagu. Yes. Yeah. Leo unafanya shughuli gani umekuleta Leo, hapa? okay, kuna friend yangu tumesoma naye primary. Yes. She was my best friend. Yes. Tulikuwa tunashinda na yeye. So akaenda Saudi Arabia. She got lost. Then okay, we thank God today. She's back. We are happy. Yeah, hata sina la kusema. But God is good. Yes. Yeah. After how long hamjaonana? Let's say I think about either 10 years, yeah, ama less. So how do But I'm very very happy. Nimelia yangu yote. I'm happy, I'm happy, I'm happy. I thank God for that. Na if you're given chance ungependa pia na wewe uende pale ametoka? No, hapana, siwezi enda cause my sister was there. Akaniambia that place is not that good. Na yeye okay, either okay, hiyo inakuanga bahati ya mtu. And life is all about risking. Yeah. So what message can you tell other ladies who are intending to go there? Okay, well, ni poa kujaribu bahati yako. If doesn't work, just tell God thanks for the life. Yeah. Sawa sawa. So bye bye. See ya. See ya. Mwah. Love you, love. Nĩ kwĩhũgĩra mũthenya mũnene ũrĩa ndũrĩrĩ ciothe igacirithio tũrũrũngaine gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene o mũndũ etereire ituĩro rĩa mũico egũtorania ta ũrĩa watoririe werũ ũyũ wĩiyũire njũi ndĩani tondũ ndingĩenda niĩ ngagũconora na wathĩnirio nĩguo ngatorania. Gĩkuona kwa ngoma nĩ igathwo irute arĩa manakua gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ona iria inene rĩathwo rĩrute akua arĩa othe manathererio nĩrĩo egũtorania ta ũrĩa watoririe werũ ũyũ wĩiyũire njũi ndĩani tondũ ndingĩenda niĩ ngagũconora na wathĩnirio nĩguo ngatorania. Wambĩrĩrie nyũmba ya Ngai kuma ndungata nginya rĩithia nene ng'ondu ihahũke cietereire.